Aikari a gĩcagi kĩa El Porasat Kajiado ya irathĩro nĩ marakũngũire kũhĩtithio gwa Keriako Tobiko arĩ ta minista wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Aikari aya nĩ macokeirie mũtongoria wa bũrũri ngatho makiuga ũcini wa makara hamwe na wanangi wa mĩtĩ nĩ gũkinya mũthia kuona Keriako nĩ kũhũrana na wanangi ũcio. Shukrani kubwa sana kwa mtukufu rais na naibu wa rais William Ruto. Shukrani kubwa tunawapatia kwa point Ole Tobiko kwa waziri ya mazingara na msitu. Ũgethi wa mũthanga nĩ ũkoretwo ũkĩhukia njũĩ gĩcigo-inĩ kĩu kũrĩa aikari aya nĩ morĩtie Keriako kũruta wĩra wake na njĩra ĩgwete kaunti-inĩ iyo kũrĩa egũkorwo agunĩte bũrũri wao kabi na bũrũri ũrĩ wothe. And we know some of the challenges will come to an end, like deforestation, these things that deal with the charcoal burning. A lot of pollution is coming from there. Aikari aya nĩ mathiĩte na mbere kuga mwĩhoko wao nĩ kuona Keriako nĩ ahũrana na kambuni iria ikoretwo ikinyita itemi harĩ gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũte gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩra mĩrimũ. Na tuna hakika ya kwamba atatekeleza yale jukumu yote ambayo inapatana na wizara hiyo yake. Maneno ya msitu, maneno ya environment, tuna hakika ya kwamba ataifanya kazi vizuri. Ona kũrĩ ũguo bũrũri nĩ wĩhokeire Keriako kũrehe mogarũrũku ma kũguna marĩa matũrigicĩirie. Ngiribotera Kameme TV, njĩtĩkaga Wanjũgu wa Wachira.